Wawero maabitha a borithi nĩ mamũrĩkĩtwo mũno kiumia kĩu kĩrathirire, na kiumia gĩkĩ no magũkorwo makĩmũrĩkwo. Rĩrĩa twarĩ haha twaugire atĩrĩrĩ rita rĩa mũico, mũnene wa borithi Douglas Kanja aya gũtiriha itĩna rĩa ũtongoria wake, na arĩ mũndũ wĩna mahiga na ngoga nyingĩ mũno rũhonge-inĩ rwa borithi. Ainũke na gĩconoko kĩnene mũno nĩ tondũ wa harĩa atiga maabitha a borithi. In fact mwanake ũcio ararathirwo mwĩki-rĩ, ararathirwo ndaiguire ararathirwo nĩ abitha wa gĩkĩro gĩa chief inspector. Arĩa angĩ moragirwo nĩ ma constable. Ũrĩa ũngĩ oragithirio allegedly nĩ DIG. Ũguo nĩ kuga waganu rũhonge-inĩ rwa borithi rũya cross board, ũrĩa mũnini wa gatagatĩ-inĩ na ũrĩa mũnene. Nĩwona? Na ti maabitha othe, na nĩ tũretĩkanĩria tũkoiga atĩrĩ maabitha o mũndũ nĩ arĩ abitha mwega wa borithi. Nĩwona? No aya anini-rĩ nĩo maratuonia atĩrĩrĩ, tokorwo arĩa tugaga nĩ ega-rĩ nĩ mweke wa gwĩka ũru matarĩ mona, kana mekaga ũru mehithĩte. Na tondũ nĩ twaingĩra kiumia-inĩ kĩa goro mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, maabitha a borithi kĩrĩa tũngĩmoria nĩ makorwo na restraint. You know? I mean, tarĩu ũcio warathire, ona nĩ ndigagwo nĩkĩĩ gĩatũmire akorwo na ũrĩa warathire Boniface. Nĩ ndigagwo nĩkĩĩ kĩamũtindĩkĩrĩirie, tondũ Boniface ndamũrumire, ndamũcogothire, hatirĩ, you know, no waganu tu wa ũmwe witũ. Rĩu maabitha a borithi nĩ ihoya tũkĩingĩra kiumia gĩkĩ na thutha-inĩ kĩrĩa mareka-rĩ nĩ gũtũma maratũma Akenya mamamenye. Na rĩu thĩna wao-rĩ nĩ atĩ matiradeal na niĩ nawe na Benjamin. Ithuĩ kalebo gaitũ ka maturity-rĩ nĩgeka atĩ karĩiga igũrũ. Nĩwona? Na ti atĩ tũtiroiga atĩ acio emergency-rĩ atĩ maturity yao ĩ thĩ. Ona ithuĩ tũngĩekirwo ũrĩa mareka ciana ici tũrĩ anini-rĩ tũngĩekũrire na rũmena rũu. Ũguo kĩrĩa kairĩ-inĩ gaka mareka-rĩ nĩ andũ anini makama mistreat en masse, you know, marĩa aingĩ hamwe. Ũguo turarera a generation igukura imenete maabitha a borithi na njĩra nene mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũgwati, na nĩkĩo rũmena rũu-ĩ rũcũngagĩrĩria wagi wa gĩtĩo, na wagi wa gĩtĩo mũico wa ũhoro ũgacũngĩrĩria ũru wa watho. Ũguo maabitha a borithi makĩdeal na Gen Z magĩrĩirwo gũkorwo makĩhĩmbĩria restraint ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, tondũ haha mara antagonize an entire generation, na generation hiyo igũkũra imenete rũhonge rwa borithi. Na wali na Shesheni hakuhe nawe.